Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 55 muraini wa 22 ikuga atiriri, rekereria murigo waku na hari Jehova, niwe urigutindagirira, ndari hingo angireka uria muthingu enyenyeke. Na nikio riu Theophilus Church turakuria na gitio ukanyitanira na ithui gatano ga tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu mahoyani maitu ma o mweri kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo. Twakwambararia tu, twakunenehia tu, twagutugeria tu, twakugosha tu, niko tumenya tu tutaukirwo ni njira yaku, nigutuma tu tukumenye, nigutuma tu tukurongorie. Ni ukanyitanira na ithui amu mahoya ni njira ya kuiguithania nyota ya Ngai na ya ithui. Ndarekereria hinya waku wothe iguna utheru na uhoro wa ma uthamake thiini wa thi yothe kuria a Kenya mathikiriirie mari mabũrũri-inĩ maria mothe mari. Ndathereria hinya wothe iguna utheru na uhoro wa ma nigetha uthamake ruciini rwa ũmũthĩ. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia Ngai. Kumuhoya ithui Ngai anakiria mari bangi-inĩ na njohi-inĩ nĩ ithui tuikite maya mothe tũgũthũgũndĩire ũru tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩinĩ magitiga kanitha umuthio maturaga mendurire moruraga. Nĩ ithui twikite ũguo Ngai turekere mutura muoyo turekere kĩgongona kĩama mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithui tu ngagũthathaia mũno ngakũgoca mũno we makiria mora ingĩtarĩria we mũhumbani Ngai mũtũra muoyo we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku gũtũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira mũthamaki ũrĩ tha githĩ tiwe wanatũthamakĩra ndogeka maũndũ manene gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana twambararie rĩĩtwa rĩaku tũnenehie rĩĩtwa rĩaku twanĩrĩre thĩ yothe tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri atumia anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kumugoca na mana roho
nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai ni gukorwo Jehova ni mwega, tha ciake ni cia tene na tene, na wihokeku wake ni wa njiarwa na njiarwa. Mundu gwitwo Horabu akirwo ni Musa uka nigetha tutwarane nawe tuthie bururi uria Jehova Ngai atwirire, na kuria twakinya ni tukuona maundu mega na tutieriganirwo niwe Horabu. Mwathani erogocwo. Musa nionaga no ahengicike ni njira, na ndangitoria ri wiki, na ndangihota ri wiki, na ndangimenya ari wiki. Akimenya muthoni we tondu nioi rugendo na nioi njira, akimenya ni ngumwita nigetha ndimutaririe thina wakwa, nigetha ndimuhe uhoro wakwa, nigetha ndimwire uria Jehova Ngai abatarite, na ndimwire kiria tuigeirwo haria tukigaya onawe Horabu ni ukugaya. Ni kuria Theophilus Church Jethaini area Egomongo Maruroi Center along Northern Bypass, na ni kwambiriria thinashara cia rucini ni ugakinya tene amu mapema ndio best. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akae mundu na derisukwo aremi gwai kana moikare ikorai matu kana moike gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimuingata na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia iria ndwa tene merire akimathaithaga na matietikie mai maiyurire thi andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura ta mbura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muhinge gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte
makirekerio nyoka wero-inĩ makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene wĩ mũthingu na wĩ mũtheru nĩ ũmenyagĩrĩra nĩ ũtiragĩrĩra na nĩ ũtũragia we nĩwe Ngai ũrĩa twĩrirĩirie Ngai ũmenyagĩrĩra Ngai ũtiragĩrĩra na Ngai ũtũragia nĩ ũtũrĩtie meciria maitũ na thayũ nĩ ũtũrĩtie ngoro ici citũ na gĩkeno na ũgacitirĩrĩra nĩ ũtũmenyereire Ngai ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ndacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani ndacokia ngatho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ andũ aingĩ manarota tũgĩkua na tũgĩthira na tũgĩthinĩkana no nĩ ũtũgitĩrĩte nĩ ũtũmenyereire Jehova twanarĩrwo mĩtego ũgatũtegũrĩra Jehova Ngai kĩgongona kĩa matwanenjerwo marima ũgatũthikĩra Ngai wakwa mwathani wakwa twanarĩrwo nyambo ũgatwehereria cio
ndĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndũhana ũgitĩri wa mũhuro wa riũa Mwathani. Bodyguard cia thĩ nĩ cionekaga no cia matu-inĩ itionekaga, no mbara ya matu-inĩ na ũgitĩri wa matu-inĩ gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte taguo. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, ũtũmaga tũhĩtũkane na thũ iria itwetereire bara-inĩ ikaga gũtũmenya na ikaga gũtũtaũkwo, ũgatũma tũhĩtũkane nacio, ũgatũhitha na ũgatũgarũra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wanacenjia mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ũgĩtũgitĩra kũrĩ ũru wothe wĩ njĩra-inĩ. Ngai ti itherũ twanoherio magomano-inĩ ma njĩra ũgatũgereria njĩra ingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanabanga thabarĩ cia kumagara ũgatwĩra tũikare nyũmba, thũ igatinda bara itwetereire tondũ ndaimono itimenyaga rĩrĩa waria na ititaũkagwo nĩ mũgambo waku. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio Ngai. Thũ ciana thagathaga ũrĩa tũgũturwo nĩ ngoro, Jehova ũgatũtũmĩra araika gũtũkenia na gũthagathaga meciria maitũ. Ũguo ithenya-inĩ rĩa gũturwo tũgakena mũno, tũgacanjamũka mũno, ona tũkagĩa na rwĩmbo rwerũ. Thũ cianageria ũrĩa igũturia ngoro citũ na meciria maitũ, no we Ngai wanatũthaitĩra na wanatũrũĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai mwagĩrĩru mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, twanakũhoya ũgĩ ndaimono ikenda tũgĩe na ũrimũ, no ũgĩ waku ũgatongoria, ũmenyo waku ũgatongoria. Ngai, rĩtwa rĩaku rĩkagocwo na rĩkanenehio mũno, na hinya waku ũkonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre na mĩikarĩre itũ. Ũguo wĩ Ngai. Jehova, wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo, no kũrĩ arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ. Niĩ ndirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ ona kĩrĩkũ, ndirĩ mũndũ ndĩracindana nake ũtungata, tũtirĩ mũndũ tũrathimana nake ratiri, no we Ngai wa igũrũ tondũ nĩ ũĩ hitho na nĩ ũthuthuragia ngoro cia andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũhe ngoro njarie ya kwa accommodate maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanandũĩrĩra na ũkanguũrĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, Jehova, ona ũkamakaga ũkarigwo kana ona aya no meke ũũ, atĩ kana ona aya no magere njĩra ĩno. Nĩ thengio Ngai. Twanonekana ta tũtareciria na tũtarĩ hakiri, no ũgakoragwo nĩ ũtũhete ũgĩ wa ũkirĩrĩria na ũgĩ wa ũmenyo, mũrĩithi mwega. Twanorotwo na tũgataranĩrio na andũ arĩa aganu na tũgathĩrĩrio tũthire, no Ngai wanatũhonokia, wanatũhe ihinda rĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twanathĩrĩrio mĩguĩ ya gũtũnina, moko mananyitanwo nĩgetha tũharaganio tũthire, nĩ arĩa mĩtuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Diviners ciana tũngana, ona hoi Ngai arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ manatũngana nĩgetha manyitane moko tũharaganio tũthire. No wanahanda wega, wanandũĩrĩra, wanandongoria. Ũguo wĩ Ngai. Ti kwagĩrĩra gwakwa tondũ nĩ ndĩ mawathe maingĩ, ti kũgacĩra gwakwa tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndingĩgacĩra ndĩ mũhuro wa riũa na ndingĩiganĩra itatoranĩtie, no tha tu ũnjiguagĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tha tu ũiguagĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova ũkamarũĩrĩra na ũkamahotanĩra. Ti nĩ tondũ nĩ athingu, ti nĩ tondũ nĩ atheru, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku.
ni umenyagirira wira wa moko maku Ngai Jehova Ngai kigongona kiama ngakwenyihiria muno ngakwambararia muno ni tondu woguo umenyagirira na umenyagirira kirithi giki tithero we wi Ngai twanahurwo na roho woguta nigetha turemwo ni kwarahuka tuhote kuingira mahoya-ini ma rucini twanahurwo na roho wa mihango nigetha turemwo ni kuingira nginya mahoya-ini ma hwaini Jehova ni thengiu ni tondu wanatwaura mihango eno no gatukinderia kiugo-ini giaku wanatuikiria githagathago Ngai kigongona kiama twanaikirio githagathago nigetha twage gukinderia nyumba-ini yaku Jehova Ngai wanatuhe thayu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Ngai wakwa mwathani wakwa wi Ngai urwite mbara citu nene muno mbara citu nditu muno wi Ngai undwirire mbara ya uhotani munene muno uguo ndi nundu wa gukwira ni wega ndi nundu wa gutuma ngugoce Ngai wa iguru na ngwambararie ni kuri meriragiria ndi rungu rwa tiri no Ngai ukanjiga iguru ria kigongona ngonekana ringi na ringi ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kiama ndanaikarĩrwo thĩ muthenya barigici ndanacirĩrĩrwo ũtukũ nowe Ngai nĩ thengio tondu na ndĩkũraihu wanatũma matũ makwa maigue wanatũma matũ maku makanjiguĩra wanatũma maitho maku makanyonera tondu we ndũrĩ handũ ũtakoragwo ngagũtĩĩa Ngai na ngagũkumia nĩ tondu wa tha ciaku nĩ thengio Ngai we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe ndanaikarĩrwo thĩ we wanakorwo mĩcemanio-inĩ yothe andũ aya manaikarĩrwo thĩ ona ikaria thĩ matekũmenya na mategũtaũkwo Ngai ũgakorwo wĩ mũcemanio-inĩ ũcio matũ maku makaigua maitho maku makona ũkaguũrĩria mũndũ ũrĩa wendete hitho iria ciothe ihithanĩtio nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega we ũgũthamaka na we ũgũtungata kigongona-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wakĩo we ũkũrekereria hinya na ũhoti nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa Ngai kigongona kĩamũrekereirie moko-inĩ maya makwa ririkana ndĩ mũndũ na wĩra ũyũ ũkĩũnengera nĩ woĩ mawonje na mawathe makwa nĩ woĩ ũhũthũ wakwa nĩ woĩ ũrimũ wakwa ũũgĩ wakwa no wa ũĩ nĩ ũĩ ũhoti wakwa na nĩ ũyũ ũrĩa itangĩhota nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai ndagũthaitha wĩra ũyũ nĩwe ndehokera niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũtuĩke wa kũũruta tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ na andũ arĩa maritũhagia wĩra nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte ũguo andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe nĩo makũritũhagĩria mũtũrĩre andũ arĩa marĩ kũraihu nawe nĩo maritũhagia wĩra waritũhĩirio mũtũrĩre nĩ Judasi Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia tondũ ndwamũthinĩkanirie nĩwe wethinĩkanirie we wĩ Ngai ũtacenjagia nĩ ndakwambararia tondu mahinda maria Elisha nyihĩirie Elija atugirwo no tugi wa ũtungata mahinda maria Gehazi enenehirie nĩ gũthengia thengirio nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri erirĩria mbeca nerirĩria ũtonga wa Naamani akĩgaya mĩrimũ ona kĩgongona-inĩ akĩgaya mathĩna ona kĩgongona-inĩ ngagũtĩĩa we Ngai wa Elijah na we Ngai wa Elisha we wamatigithũkanirie na Gehazi nĩ tondũ wa tamaa ya indo cia thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno we wĩ Ngai ũteithagia wĩ Ngai ũteithũraga wĩ Ngai ũrathimaga wĩ Ngai ũhonanagia wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩ Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega ndakwambararia mũno Ngai ũrĩ thayũ nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩguonete ũtungata-inĩ ũyũ nĩnyonete ũkĩhũthĩra
na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩ nyonete ũkĩhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ndingĩhitha ũndũ-inĩ ũyũ nĩ ndakũgoca mũno Ngai. Ũũgĩ ũyũ nĩ waku na ũmenyo ũyũ nĩ waku na ũtaũku ũyũ nĩ waku, nĩwe ndehokera guo. witũ arogocwo ukiri mwega ndungata na ngombo ya wira wa Mwathani muri hona mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai nie ndi hona ndi na thayo wa Mwathani na ngakorwo menyereirwo ni Jesu witũ na ni anjarahura wega na mihumu ino Ngai wahe muthenya wa umuthi leke ikugocithie leke igutithie leke ikwambararithie leke Ngai kigongona kiema ikurutire wira rucini ruru ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi na ndamahitha guoko-ini gwaku Ngai we urithagia andu aku marithie we umenyagirira andu aku mamenyerere tukiambiriria tungata witu wa muthenya wa umuthi thiini wa ibuku ria Jeremia ndoiga wi Ngai mwagiriru wi Ngai muthingu na wi Ngai mwihokeku gutire Ngai ungi tawe gutire gikeno kingi ta giaku muthenya wa umuthi wi moko-ini maku Ngai ndahoya uhe ugitiri uria mwega umanaga na kuriwe undeithia riwe na umenyerere uhe thayu ona uhe gikeno reithia thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi matoranirie Ngai ni tondu ni uritha mahotanire muriithi mwega ni tondu ni uri uhoti na tondu ni uri hinya Ngai kigongona kiama wihokeku waku reke wonekane tha ciaku reke cionekane tukiambiriria muthenya uyu Ngai abaniriria na ithui twarana hamwe na ithui mithire-ini itu na mimagarire-ini itu tutigithukanie na bara ciothe cia Saitani ona tutigithukanie na wara wothe wa mucukani turuwirire Jesu kigongona githeru turuwirire Jesu kigongona kiama turuwirire Jesu muriithi uria wa ma ritwa riaku rirotugira ni wega ni gututua arata aku turi arata aku Ngai ndugatiganirie murata waku ndugatiganirie wira waku uruthiririe na ritho ria tha ni tondu wi mwihokeku Jehova muriithi mwega
tukiruta wira uyu Ngai kana ona ngiruta wira uyu Mwathani hegukwihoka muno, hegugwitigira muno, hegukwambararia muno, na nigetha muthiaini wa mahinda matuko-ini maria meguka ukigira kanitha waku ndukanariganirwo ni nie Mwathani, ndukanariganirwo ni athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, ndukahe kuriganirwo ni andu aria maria kigongona giki kuna, aria matahagukite mwena wa urio kana wa umotho, aria mathingatite kirira giaku Mwathani, ona aria tuthingatite kiugo giaku Ngai. Ni thengio Jesu kigongona kiama, wi mwihokeku na wi muthungu na wi mutugi, tweiga hariwe tumenyete we niwe thayu witu na we niwe gikeno gitu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo, kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
moimekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. mũno kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mehia. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa mathĩna. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa meciria mathũku na nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wohoretwo nĩ kĩgongona na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekĩte ũndũ mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũhotanĩire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũririkanĩte. Rũcinĩ rũrũ rwega ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na ciana nyinyi, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Mbara iria ciothe ũragerera thĩinĩ wacio Ngai witũ arokũhotanĩra, tondũ ti hĩndĩ mbara cia kĩambĩrĩria. Kĩrĩa gĩkaga nĩ kũhotanwo gũtũrĩte kũhotanĩtwo. Nĩ Ngai ũtũrĩte ahotanĩire andũ ake, nĩ Ngai ũtũrĩte arũĩrĩire andũ ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na hinya na ũhoti, nĩ ũrĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ kĩgongona nĩ gĩgũthomithĩtie maũndũ macio. Na kĩrĩa kĩgongona gĩgwĩka gĩkĩ nĩ tũgũkĩra gĩtũkinyie kũrĩa tũthiaga. Bwana asifiwe sana.
gĩtũre gĩtwarĩrĩirie nginya mũico wa mahinda, na gĩtũre gĩtũrũĩrĩire nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na kĩgongona ti gĩa gwetha sympathy, kĩgongona nĩ gĩa kũrũgama ta kĩgongona. Ngai witũ andirikane, na Ngai witũ ahotanĩre, na Ngai witũ andũĩrĩre, na agĩka ũguo tondũ nĩ kĩgongona kĩraruta wĩra, onawe akũririkane maita maingĩ. Rũcinĩ rũrũ nĩ rwega ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho, na ndĩramwĩrire nĩ tũgũteng'erania na mahinda na mathaa, tondũ mahinda nĩ makunderu, nĩgetha tũkorwo twathoma, tũkorwo twaigua. Na nĩ ngorire mũndũ nyandĩkĩire message, na ona niĩ nĩndĩranoticĩte akĩnjĩra he hĩndĩ ndaririe o gũkũ njatha-inĩ ũhoro wa igunyũ na ũhoro wa ciĩhuruta. Nĩma ira bũrũri wothe watinda na ciĩhuruta, na ngĩmera nĩ igũkinya na nĩ igũka, na gĩgũkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria na ĩrĩ science. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa andũ arĩa maigaga prophecy na andũ arĩa mandĩkaga handũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndamwĩrĩte thutha wa ciĩhuruta, tondũ nĩ ironekire bũrũri wothe, mweterere no ũkũhinga na nĩ ũgũkinyanĩra. Ngai witũ nĩwe ũguragia maũndũ marĩa maroka na maũndũ marĩa mahithe, na nĩwe wonanagia maũndũ marĩa meho, na nĩwe wonanagia maũndũ marĩa arenda kuonia andũ ake. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ũnabii watuĩkire no wa kũrathĩra andũ nĩ mekũgĩa mbeca, nĩ megũtonga, nĩ megwaka nyũmba, tũkĩriganĩrwo nĩ ũnabii wa Ngai wa thĩ yothe, nĩ tondũ wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Ngai ũndeithie niĩ ndikanehũke mwena wa mũtho kana wa ũrĩo, njaragĩria ũrĩa thĩ ĩno ĩgũikara na ũrĩa bũrũri ũgũikara, na ũnjaragĩrie nĩ ndĩathĩkaga. Ũrĩa ũrĩnjĩraga njĩre andũ na ũguo ndĩmeraga. Ũguo nĩ ndakena, ndona nyandĩkĩirwo message nĩ andũ atatũ, na ndakĩgoca Ngai mũno nĩ kuona nĩ mũraririkanaga. Ona ira nĩ harĩ mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra nĩ ndona ciĩhuruta ciaku, ndĩramwĩra ti ciakwa, nĩ ciakinya, ndĩramwĩra ti ciakwa, kwaria ma, na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa wĩho na ũndũ ũrĩa wĩna hinya nĩ kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Kũrora message ĩyo nayo thimũ gwĩciria ĩkũraihu mũno. Nĩ kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai aguũrie maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Niĩ njĩraga Ngai anjarĩrie maũndũ marĩa marĩ mũhuro wa riũa, ti marĩa marĩ kanitha-inĩ gwitũ. Tũu nĩ tũmaũndũ tũnini mũno, tũu nĩ tũmaũndũ itahoyaga Ngai aguũrĩrie, tondũ twĩna andũ anyinyi. No bũrũri wĩ wothe, kanitha wa kũndũ guothe, Ngai ahe revelation ya kanitha mũgima, the whole world, nĩgetha hote gũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai ndahithaga ndundu, ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngera Ngai nĩ thengio, na ngambararia Ngai nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Niĩ ndiranoticĩte nĩ andũ maranjĩraga, na ngagĩkenera Ngai mũno na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ mũtumia ũmwe aranjĩrire woigire mweri cigana ũna, mweri mũna last year, na ũkĩaria ũhoro wa ciĩhuruta, na Ngai akuonia ciĩhuruta nyingĩ, igunyũ nyingĩ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũcio nĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩnyinyi. Na matũ maku nĩ mamũkagĩra njukũ, matũ maku nĩ mamũkagĩra maũndũ matarĩ kĩguni. No rekei tũhoere matũ maitũ, tondũ matũ maitũ mabatiĩ kwamũkĩra mũgambo wa Ngai, mabatiĩ gũkorwo makĩigua kiugo kĩa Ngai. No ũrĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo. We mũtumia ũyũ, ũndũ ũrĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo. Mũthuri, maũndũ marĩa ũiguĩte tiga kũgarũrwo. Tiga kũiguithio
nĩ mũndũ ũcio atĩ niĩ ngoragwo hakuhĩ nake, ngoragwo hakuhĩ nao, nĩ niĩ njũĩ mũno, nĩ thĩna waku. Obadia nĩ ũkũnjĩra arĩ mũrori wa nyũmba yao. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ maũndũ marĩa iguaga mũnabii wa Ngai akĩarĩrĩrwo. Andũ arĩa makoragwo makuhĩrĩirie athamaki na anabii nĩ maiguaga athamaki makĩarĩrĩrwo, nĩ maiguaga anabii makĩarĩrĩrwo, na magakegũtha gĩthũri. Niĩ nĩ niĩ njikaraga hakuhĩ na mũthamaki, niĩ nĩ niĩ nguhĩrĩirie mũndũ ũcio wa Ngai. Menyerera, ndũgatuĩke Obadia wa ihinda rĩrĩ ũtegũkinya muoyo-inĩ. Ti ũtegũkinyia rũũru tondũ nengeretwo rũũru ũrĩithie, ũtegũkinya muoyo-inĩ. Ngai arogũteithia. Nĩ ngoragwo ndegetwo na mĩtego mĩingĩ, nĩ ngoragwo nyenjeirwo marima maingĩ, nĩ ngoragwo njigĩirwo ithukĩ nyingĩ bara, na we wĩ kĩmwe gĩakĩo. Tiga gũkorwo wĩ mwenji marima ma andũ a Ngai magũe, tiga gũkorwo wĩ mũgucia wa gĩthukĩ, ũige njĩra nĩgetha mũndũ wa Ngai ahĩngĩke. Tiga. Ndũkanae kũninithia rũciaro rwaku nĩ tondũ wa maũndũ ma kũigua, nĩ tondũ wa maũndũ ma kuona. Maitho maku reke makuonere wega wa Ngai, matũ maku reke makũiguĩre mũgambo wa Ngai. We nĩwe ũthurĩtwo ũkamũrwo nĩgetha ũthikagĩrĩrie maũndũ ma mũthamaki, ũgakinyĩria andũ ũhoro, na nĩ ũgwati, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Baruku wa Neria. We nĩ kũnengerwo anengerirwo marũa nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremaya, akĩrwo ke marũa maya no mohe wega, no maige wega. Bwana asifiwe sana. No maikie ndigithũ-inĩ nĩgetha matigathũke. Ndatindire akĩrora marũa maroiga atĩa. Ekire ũrĩa athĩtwo. Ndamenyaga kana nĩ ũtonga wĩho kana nĩ thĩna. No ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte athuri a gũtumũra ndamanji ciene. Nĩ tũtuĩkĩte atumia a kwaga gũtumĩria maũndũ. No Ngai arondeithia na gũteithia. Ngai arokũririkana na ndirikane. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ Ngai ũtũragia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ Ngai ũtũragia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ndakora mbara nyingĩ njeretheirwo ũhoro wacio, tondũ nĩ ndakoma mathaa mega, na ndakoma wega na Ngai ahe toro mwega. Thengiũ Ngai, no nĩ mũthĩ ndinagĩcererwo. Ya mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Ndakora nyandĩkĩirwo message, Bishop ndirikana, tondũ maũndũ maya ũraria ma mũgũnda ndĩratũmĩire baba witũ na brother citũ link. Mathikĩrĩria maranjĩra ona matikenda kũnjigua kana kũnyona kũu. Nĩ ndambĩrĩria gũthiĩ tũkanitha tũrĩa twa mũkano. Bwana asifiwe sana. Na akĩforwardĩra message iria ndĩkĩirwo.
na ithuĩ niĩ taniĩ ndimakaga nĩ gũtinda ngĩrumwo, nĩ gũtinda ngĩrwo matũ makwa maiguire maũndũ maingĩ, rĩu ona itaiguĩte mamwe nĩ kũmakamakaga. Akĩrumithanio na kanitha rĩu ekũrĩra akonje rĩu kĩgongona nĩ kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa kĩgongona tondũ nĩ ndĩrathogire nĩ ndĩratũmire rĩu kĩgongona kĩa Ngai kĩnyararwo. Nĩ kũrĩ aciari manyararĩte kĩgongona gĩkĩ, na nĩ kũrĩ aciari mendete kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ ciana ithũire kĩgongona gĩkĩ, na kũrĩ ciana ciendete kĩgongona gĩkĩ. Ũguo nĩguo thĩ itũũraga, to nginya wendwo nĩ andũ othe. Na gĩkorwo wĩciragia nĩ wendetwo nĩ andũ othe, wĩhenetie mũno. Ndacoka ningĩ ndagĩkora message ĩngĩ, ndakora mwanake ũngĩ aranjĩra arerirwo aingate mũtumia okorwo nĩ arenda igai rĩa kwao mũciĩ mũgũnda, tondũ nĩmekũmenyaga ndĩrokĩrĩra ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ okorwo nĩ ũkwenda kũgaya mũgũnda ũte mũtumia waku, na kũrĩ mũtumia wokĩte njatha-inĩ na rũgano rũu, mena ciana ciarĩte mũciĩ ũcio, mũtumia ũyũ arateo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũthaithi Ngai. Mwanake ũcio araruta wĩra koiga niĩ nĩ njũĩ mũtumia wakwa ahũragwo tondũ nĩ mũthaithi Ngai na nĩ mũhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũthuri kana mũtumia agĩkũrutĩra ũira atĩ mũgũnda ũcio ndikũgaya okorwo ndigũte mũka wakwa. Anjĩra bishop hau ndigũkũria ngwĩka atĩa, kaba mĩgũnda ikare thure mwena wa Ngai. Nĩ kũrĩ arũme mahotaga gũtua matua wega, na mũndũrũme waigua wetwo mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, atua matua makumĩra na bamĩrĩ yake bara, atua matua makumĩra na twana twake bara, areririe aciari ake enough is enough. Ndigũte mũtumia nĩgetha niĩ ndĩmũkeni tondũ inyuĩ nĩ mũthiaga kũhũra mbogo. Rĩu areririe aciari ake, na ithuĩ tũtikũmũrũmĩrĩra na kĩgongona kĩu mwĩnakĩo. Andũ mena mathĩna na nĩ wega gũthoma ũkaigua na ũkamenya. Bwana asifiwe sana. Anjĩra tondũ ndĩraiguire ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũgũnda, ta njĩra kana matua maya nĩ mega. Niĩ ndadecide bamĩrĩ yakwa, ndadecide mũtumia wakwa na ciana ciakwa, reke igai rĩa baba rĩikare. Nĩ mũgũnda ĩka ĩmwe, kwa Ngai kwĩna ĩka igana ingĩheo. Ndamwĩra ona ndirĩgĩte wĩtĩkio ta ũcio. Kwa Ngai ciugo iria tamũkĩte, kwa Ngai kwĩna ĩka igana. Kwĩ maũndũ mangĩ ũhĩtũkagĩra ũgĩthomithia, ũkaigua maũndũ mangĩ na matũ maku ũkamaka. Ndiroĩ mũciari wa mũtumia no arũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kuga mũtumia aingatwo, ciana cingatwo, na ti arĩa makiugaga atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ndũkanandĩkwo mũriũ wakwa, ũkandĩkwo ciana ciake. Acio maingatwo othe matirenda kuonekana kũu. Nake mwanake arũgama, ti aingĩ mahotaga kũrũgama, ti aingĩ mahotaga gũtua matua. Arũme na mwĩtĩkanie na niĩ, ti aingĩ mahotaga gũtua matua. Mwathani arogocwo. No arĩa theophilus gũkũ haca nĩ matuaga matua wega. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Reke igai rĩu rĩa mamu wanyu rĩikare, ũrore twana twaku, na tondũ mũrumĩte na ndũmwĩkĩte ũru, gũtirĩ huho cia ngoma ingĩkũnyita, na kĩrumi gĩtarĩ kĩene kĩũmbũkaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũguo mũtikamakagio na irumi na mĩgũnda na matũ na mĩthaito na ndũĩ. Makio nĩ ũrĩa wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ ndaroka gwĩkĩrwo hinya mũno nĩ mwanake ũcio
anjĩra arathire gũkombora gacingo. Na Ngai nĩ ekũmateithia. Nĩ ndirikanaga Kawangware nĩ harĩ kairĩtu kanini mũno gokire, na no hoyagĩra ũndũ ũcio mũno, gakĩnjĩra ombea mama yangu na baba yangu, nigetha matigae kũhũrwo na kũrumwo nĩ cũcũ na guka, makĩragwo matirĩ hakiri mathame hau na ndakamahe mũgũnda kũu, tondũ kũrarũirwo kamũgũnda kanini, tondũ atuĩtwo na kũu kwa mũthuri, mũtumia akarũra mũno, arĩa matuĩtwo kwa mũtumia thĩna ũkaingĩha. Bwana asifiwe sana. Aciari tigai gũthutũkania ciana, tondũ nĩwe warĩ mataneti, onokorwo mũtuĩte kwa mũthuri, onokorwo mũtuĩte kwa mũtumia, matukũ no marĩa mĩeri 9. Ngai witũ arotũteithia. Githiti gũtirĩ hĩndĩ mũigaga gũtirĩ wa nda na wa mũgongo. Kaitũ maũndũ tũmwe twariganĩire. Ũhoro ũyũ wa mũgũnda ti ũrĩa ndĩreciragia. Nĩ ndĩratuĩte matua ma kũũnina narua, na no ngũũnina. No nĩ ndakora kũrĩ andũ macaĩte. Ũngĩanjĩra nĩwe wagũrire mũgũnda, nĩwe mũkũrũ kwao, akĩgũra mũgũnda ĩka 3, anjĩra haha Juja, no ndikĩũĩ nĩ Juja. Bishop wĩna woka no ngũtware, mũgũnda ũcio wĩ rĩtwa-inĩ rĩakwa. No mũgũnda ũcio ndagũra tondũ aciari akwa nĩ gũkombora makomborete. Ngĩmera mami na baba, ũkai to Ngai nĩ andathimai, mũnjikaragĩrie mũgũnda ũyũ ĩ, na nyina ndendete mwanake ũcio, ũguo nĩguo mwanake ũcio aranjĩrire. Mũikarage haha handũ ha gũkombora, nake makĩra kamũciĩ kega mũno handũ kona-inĩ, nake magaĩra kanuthu kau rĩ, akiuga nĩ gaciari ake, na akĩmera wega mũno, ĩka ici 3 rĩ nĩ ciakwa na bamĩrĩ yakwa. Magĩkĩingĩra kũu makĩambĩrĩria kũrĩma, na makĩgĩa tũgũkũ twao, tũbũri twao. Nĩ inyuĩ mũheaga rũgano atĩ no mami wao akĩmũgarũrũka, akĩmwĩra wĩciragia Wanjirũ megwaka kũ, wĩciragia Kamene megwaka kũ, wĩciragia Njambi megwaka kũ, reke tũhũthĩre ya me haha, wĩciragia Sarah Wanjia gwaka kũ, wĩciragia Njokera Habu egwaka kũ, wĩciragia Benedict egwaka kũ, wĩciragia Miliki egwaka kũ, ena Esther. Ndakwĩra nama, na akĩambĩrĩria gũtigĩrwo irumi. Anjĩraga atĩ kaĩ ndekire ũru nĩ gũteithia aciari akwa, kaĩ ndekire ũru nĩ kũnyitĩra mami na baba, tondũ rĩu ciugo iria anjĩrĩte athiruka kũu guothe, akiuga kũndũ guothe ndakinya na magũrũ makwa, kũndũ guothe ndathuguma, ciana ciakwa ikagaya, ũcio mũkaguo mwĩ nake, no kũrĩa mũrarĩa mũkanora, na nowe mugi mũtumia ũcio ũrarumwo wa mũthuri ũcio, nowe wĩrire mũthuri ũyũ, mahindia ndũreke twakĩre baba handũ hana na mami, tũtigae gũthiĩ kũmacerera ploti na ciana. Na mũthuri akĩmwĩra, nawe nyina wang'ania wĩ maũndũ ndũĩ mami we, ndũĩ mami, nikwĩra ndĩmagũrire kũndũ kũraihu ti hau. Akĩmwĩra ĩhĩ ndangĩgarũrũka tondũ nĩ aramenya ningĩ at the end of the day mũgũnda wĩ rĩtwa-inĩ rĩaku, na taitũ nĩwe wĩnayo. Rĩu marumĩtwo makaga thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda kwĩna thĩna, na ona tũkĩhimbagĩria mĩgũnda na tũkĩgwatagĩra na to mĩgũnda tu nĩ mĩthabibũ, ninai mbara cia indo, ninai mbara cia mĩgũnda, andũ a Ngai.
ninai mbara cia mĩgũnda. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranjĩrire cia thimũ-inĩ ĩno ngwĩciria njugaga ũranjĩrire tondũ manene rũcinĩ mũgĩkia anga mathaa nĩ mahĩtanire rĩu ndũmenya kana kwarĩirio rũcinĩ kana ira bata nĩ ũthome message. Anjĩra nĩ matunyirwo indo nĩ sister yake na mũthuri wake. Ndarigwo atĩrĩrĩ, no ume haha ũgatunyana indo thoni we wĩ mũthuri mũgĩkũyũ mũndũ mũgĩ. Bwana asifiwe sana. Sister yao yamatunyire indo hamwe na mũthuri wake na makĩmatunya nginya mbeca ciarĩ bengi atĩ nyingĩ mũno cia ciari yao. Ui, atĩ sister ya mũthuri wake, I mean mũthuri wa sister yake niwe waongocaga mũndũ ũgwĩtwo Mũka kũrĩa mekũgerera. Makorire nĩ matunyĩtwo, nderwo nĩ matunyĩtwo ploti ĩkangemi, nĩ matunyĩtwo ploti igĩrĩ ciĩ Kayole. Na hau nderirwo Kangemi ndona nĩ ndĩrahamenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe wathirie agĩtuĩka administrator mũtumia mũirĩtu ũyũ. Nake mũrũme agĩkorwo nĩ mũndũ wa kwenda kũhahanya. Ngai arotũteithia. Andũ a Ngai, wĩyethere thigino yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Riboti iria twĩ nacio to cia maũndũ mega mũingĩ. Twĩna riboti itukanĩte kũrĩ andũ ega na kũrĩ andũ ũru. Na mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kũmenya ona ploti ĩyo watunya ciana cia your sister, ona mũgũnda ũcio watunya ciana cia mũrũ wa nyũkwa, no ũgakuo nawe. Na rũgano rũu rũkamerera ciana-inĩ ciaku. Rũu rũgano rũu, Bwana asifiwe sana. He mũirĩtu ũranjĩrire roigire twĩgwatĩre na tũhĩmbĩrie niĩ ona ingĩgĩa kanyamũ ndingĩririkana andũ aitũ. Na aranjĩrire Saudia nĩkĩ? Tondũ gũkũ ndĩ nĩ wĩra no ndirĩ gũkũ nĩ kwenda, tondũ aciari akwa nĩ makuire tene. No my brothers na my sisters tondũ niĩ mũnyinyi magĩthinĩkania hamwe na atumia ao magĩthinĩkania. Baba tũragwo igaga indo citũ igaywo nĩ ciana ciake ciothe na igaywo ciganaine, hatirĩ wa mũirĩtu kana mwanake. No nĩ mathinĩkanirie ona ndinũkaga. Anjĩrĩ na mĩaka 10 Saudia ndinũkaga, na rĩtwa nĩ ngũinũka nĩ hĩndĩ ngũinũka. Ngũka gwetha mũgũnda na njake tondũ ndũrĩte na ruo. Ciana ciakwa ndĩcirĩhagĩra nyũmba ndĩ gũkũ, cithomithĩtie na mathĩna maingĩ mũno. Ndikĩenda gũcoka mũciĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai arotũririkana na nĩ ndaigua na
na kwĩ maũndũ mangĩ andũ marabatara kũrutwo na gũthomithio nĩgetha tũmenye. Nawe ũtuĩkĩte gĩthukĩ, nawe ũhingũrĩte matũ ma gũthikĩrĩria maũndũ, mwarĩ wa nyũkwa nĩ mũũru, mũrũ wa nyũkwa nĩ mũũru, tata wanyu ti mwega, cũcũ wanyu ti mwega, tiga wĩiguire kuma kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩiguire kuma kũrĩ Ngai. Na andũ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga macenjie raini magarũrĩtwo nĩ njuku, ũgacenjia raini iria ũkũgerete, njuku ciũkũ nĩ wega ũgakĩdivert. Ndimenyaga nĩkĩ mũndũ agoka ng'ania ti mwega na ũrahikire ira, na nĩwanjia kũmenya brother ya mũthuri ti njega, ũrahikire ira nawe ũkambĩrĩria kũdivert. Ngai arotũteithia, geriai kũbalance maũndũ, tondũ maũndũ mamwe no nginya ũkorwo wĩ thĩinĩ wamo. Ndũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa family, tondũ ũgĩciarĩtwo kũ? Ĩgwĩke wega kana ĩgwĩke ũru, wĩ thĩinĩ wa family. Na mũndũ tiwe wĩthuragĩra family kana relatives, nĩ Ngai ũgũthuragĩra. Ngai agakwĩra we gĩthirĩ, ũgaciarwo kwa mbarĩ ya Nding'ũri na Waithĩra. Itoko ingĩendire gũciarwo na gũkũ kwa Uhuru, tũindo ti tũũru. Toko ingĩendire gũciarwo gũkũ kuorĩa kwa Raila, sana sana rĩu nyũmba icio thĩinĩ Royal family. No nĩ kũrĩ kwanene ũtangĩrirĩria gũciarwo kuo. Mwathani arogocwo, eni ũkĩrirĩria kũiga na rĩkorwo. Tareke hũthĩra mũthuri nyendete mũno na ndimayaga mũno, ũgwĩtwo Peter Kenneth. Ũkĩrirĩria gũciarwo na rĩkorwo baba witũ nĩ Peter Kenneth. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo baba witũ nĩ Peter Kenneth. No nĩ Ngai ũgũthuragĩra, nĩ Ngai ũgũthuragĩra. Ũguo kĩu nĩ kĩheo kĩnene ũhetwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũgũthuragĩra kũu ũciarĩtwo. Ũguo nĩ kĩheo kĩa relatives Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithia. Tokona nĩ ingĩerirĩirie ngorwo njiarĩtwo family na no ũgĩkora kũu kwa mbarĩ ya Nding'ũri kũu, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Nding'ũri ici, na rũkĩinwo rwĩmbo na rũkĩrĩka. No ũmũthĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku wĩraga Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũkũ ndakũrĩire, gũkũ ndaciarĩirwo. No twĩ ciana-rĩ, andũ aitũ no mweriragĩrie gũkorwo ũyũ wa tata wanyu wa Nairobi, ũkĩrirĩria kũigana rĩkorwo njiarĩtwo gũkũ gwa tata, gũkũ marĩaga mĩgate na magatigia. Gwitũ-rĩ tũmĩonagĩra kĩrĩa-inĩ, mitandao-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Na hau ũrĩ na hau ũciarĩirwo, menya nĩho mũciĩ, nĩho mũciĩ. Acio nĩ aciari aku marĩega kana marĩ ũru. Acio nĩo mũciaranĩirwo nao marĩega kana marĩ ũru. Acio nĩo ũkũrĩte thĩinĩ wao ona magũthinĩkania marĩega kana marĩ ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na mahinda marĩa Ngai witũ aratũteithia na aratũrathima, ndũkae kũgĩa na roho wa kwĩrĩhĩria. Roho wa kwĩrĩhĩria nĩ ũgwati. Riganĩrwo. Na tondũ Ngai witũ nĩ akũrathima na nĩ akwambarĩria, nĩ akũhe mũgũnda waku na mũciĩ waku, rekia maũndũ macio nĩgetha ũhote kũingĩra. Nĩ maritũ mũno, matingĩingĩra ikenero. Macio titikanĩtie matingĩingĩra muoyo-inĩ, matingĩingĩra ikenero kwa baba.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũrũgĩrĩra, nawe Ngai arokũririkana. Acio nĩ aciari aku, acio nĩ andũ anyu. Rekia mĩrigo ũkaingĩra muoyo-inĩ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Twanekora hatĩka-inĩ ĩyo tũrĩ twana tũnini, no Ngai nĩ atũrutire hatĩka-inĩ ĩyo ya kwenda kwang'ania tondũ nĩ kũrĩagwo wega, kwĩna ngari, arabu twĩtĩkĩtie ngari nĩ ũtonga tigati thĩna. Ngai kũu mena kĩnyũmba kĩa mahiga kabangĩrĩkuo gwitũ. Ona teithio hĩndĩ itũ anake tũgĩkũra, na nĩ njũĩ tũtiũranĩtwo mũno na Stephen Mũguti na George Mariga haha rĩ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩ kĩnji-inĩ kĩrĩa gĩa kwĩihũria. Nĩ ũndũ wa ũnyinyi, na nĩwenda gũikara tũmaica tũrĩa tũtarĩ twaku. Ikara maica marĩa me maku, tigana macio ma your cousin. Tau nĩ my cousin ndendete mũno, nĩwe wanyandĩkithĩtie wĩra cooperative, ndaikaraga maica make. Onaga thĩna ndendaga gũtuĩke ndĩ mwana wake hihi, kana ndendaga gũtuĩke ndĩ brother yake, ona niĩ waigua ndĩ ndeto. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmonetie thĩna, na tondũ nĩ mũkũrũ biũ, nĩ mũkũrũ wega, ũguo nĩ understandaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩraga Reverend Rachel ũrĩa ndekaga, ndarokaga kwao rũcinĩ tene, o nguo tu nĩ ngari. My cousin nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno, na nĩ atwendete mũno, no mũthĩ nĩ atwendete. Ngoima gwitũ, maikara na gũkũ kĩanda tũrĩ Mũnjebe, magĩthiĩ wĩra posta, na mũtumia wake akĩruta wĩra kũrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ngaingĩra ngari yao tũtinde nao rĩu, nao mathiĩ wĩra, ngamoimagaria nginya Nairobi. Tũgathiĩ tũkaingĩra kwao wĩra-inĩ basement. Nĩwe wakithĩtie Huduma Center. Kũu nĩwe wakithĩtie kuma the basement. Ĩrĩa tene yetagwo General Post Office. Rĩu kũu nĩkuo, na tondũ arĩ mũnene kũu mĩako-inĩ ĩyo, rĩu kũu nĩndagĩthire ngĩheo kawĩra ka moko, na twarĩhagwo ciringi 50 mũthenya ĩyo ĩgĩakwo. Ndĩmĩoĩ kuma basement. Twaruonire atĩrĩ ũyũ my cousin rĩ, nĩ anyumire thutha mũno. Na ndarĩ ngoro, ti atĩ nĩ andũ arĩa manegenaga kana makarakara, aca. Agĩkĩheithia kawĩra ka moko hau, na ndĩmweterera tũinũkanie. Tũnĩrona maica macio make me mega, Ngai witũ aromateithia na meke wega. Na nĩrenda gũtuĩke atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ witũ, ndamuonete ũguo, na ndarĩ anjokithia, ndarĩ anjĩka matharau, ndarĩ athinĩkania. Niĩ ndiũĩ ti wega gwĩtinda wabici-inĩ kwa mũndũ, ndatindaga gwake Telecom wabici. Ndaingĩra thaa 4 tũkanyua gacai ka rũcinĩ, ona ũrimũ mwaka warĩ oho, no nĩ kwenda Nairobi, Mwathani arogocwo. Twanekora hatĩka-inĩ icio. Agĩthiĩ wĩra nja akanjĩra rĩu twathiĩ wĩra nja, ũguo tũtigũkorwo kuo. Rĩu ngacoka Wednesday, ngaigua ũru, karigwo rĩu ngũthiĩ kũ? No nĩ wabici ciene. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai no atũrutĩte kũndũ. Na no gũikara hau ũkona ndũĩ atumia na atũririke nĩ kwĩ hĩndĩ ũiguaga mĩario nĩ yanyiha. Ndĩ ngari-inĩ hau thutha ũkamoria, kamũtararanĩria, mũtikwaranĩria inyuĩ?
Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre na maũndũ marĩa tũtikanĩtie rekia. Kuohera na kũriganĩrwo nĩ indo igĩrĩ tofauti, na nĩ tũthomete ũhoro ũcio na ngĩmũtarĩria. Ngai atũteithie. Ũguo mbara iria ciho cia mĩgũnda, Ngai nĩ egũtũteithia, na andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tumenye na tũrutĩke. Bwana asifiwe sana. Tigai gũthekerera andũ a Ngai. Tukira hapa nani mũtigai gũthekerera. Tondũ ũguo nĩguo ndamoragia. Na twĩ ndũguo no mũthĩ ndũguo ĩtarĩ ya gwĩtua. Ndũguo ĩtarĩ ya kwĩhithanĩra. No ningĩ menyaga nĩ mũciari harĩ niĩ. Nĩ my first cousin no nĩ mũciari. Tondũ nĩwe kĩnderete. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩndakinyaga magego wega. Tondũ ngari ũikarĩte haha gatagatĩ, ndereba nĩ ũyũ, mũtumia nĩ ũyũ, ũkarũgama haha na ngamũtiraranĩria ũmũthĩ. Kwĩna kĩ? Kana my cousin arona kũngĩ agatheka. No nĩ wega nĩ tondũ kũgerera kũndũ kũmwe nĩ kwega. Na no ũrĩ karũgano gaku kange kũrigithia we. Karũgano kange kũrigithia na harĩa ũrigwo kana nowe hĩtũkĩire kũu. Na nĩ anyitire guoko wega. Ũrĩa mũndũ ateithagia mũrũ wa nyina nĩguo andeithirie. Bwana asifiwe sana. Najuga Ngai akamũrathima na akarathima ciana ciake, ona ciana cia ciana ciake. Ngai witũ nĩ mwega. Etagwo ithe wa Njoki kana Moses Karanja Shotha. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 na maũndũ nĩ maingĩ andũ a Ngai. Na nĩ wega kwaragia. Jeremia 32 tareke tũcokere laini ya 16 tunyithanie na 17 na 18. Na rĩrĩ ndarĩkia kũnengera Baruku wa Neria marũa macio ma ũgũri wa gĩthaka, ngĩcoka ngĩhoya Jehova ngiuga ũũ: atĩrĩrĩ Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku. Werĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Herebo twainaga na rũrĩo kuo: kirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ. Kirĩrĩria tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ waku. Tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũhotanaga. Na nĩ ndĩrĩrehe mũthuri ũcio haha rĩmwe
ndiri murehe haha wora-inĩ rĩmwe okio haha ndĩmwĩrĩkĩra haha njĩraga andũ aya kũrĩa ũndutĩte. Bwana asifiwe sana. Ateithĩtio nĩ Ngai, ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Thutha wa gũkirĩrĩria mũno na gweterera mũno, nĩ ũkuona guoko kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kũrabatara mũndũ ũkirĩrĩirie. Na tondũ Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, ariũ na arĩ ithe witũ, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũgaĩire, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ ena igai rĩaku, no nyite kiugo kĩu. Ngai ũyũ wombire igũrũ na thĩ nĩũĩ nĩ ũrabatara ha gũikara. No gwaka mũciĩ no ũtũre, tondũ nĩ guoko kwa Jehova gwatambũrũka mwene thĩ. Akwĩhokera ha gwaka mũciĩ na akwĩhokera indo cia gwaka mũciĩ, na mũciĩ ũcio Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Mwathani arogocwo. Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Brothers nĩ marũaga, no tigai kũrũa mbara cia ũrimũ. Mũgĩtunyana indo kana mũgĩetha indo ici, menya o mũndũ harĩ ũrĩa arathimĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtunya mũrũ wa nyũkwa igai rĩake, tiga gũtunya mwarĩ wa nyũkwa igai rĩake rĩrĩa ahetwo nĩ ithe. Mũcokerie. Bwana asifiwe sana. Tondũ guoko kwa Ngai nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ rĩaku, nĩgetha wamũkĩre, na kĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ hinya wa Ngai. Kĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ ũtorania wa Ngai. Tiga gũtunyana kĩndũ ona kĩ. Tiga gũtunyana. Tiga gũtunyana mĩgũnda. Tiga gũtunyana indo. Nĩ ciake ũratunyana. Nĩ ciake indo icio ũretĩĩa nacio. Nĩ cia gũthira. Atĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, wee ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Tiga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa eki maũndũ moru. Nĩguo thaburi ĩroiga, acio mekaga maũndũ ma wogogi, tigana nao. Acio mogoganagia karamu magacainithia cieri document fake, tigana nao. No we ndũgeke ũguo, tondũ ica rĩtarĩ ikuhĩ no gũtemwo marĩtemwo, na marĩhoha ta ũrĩa mũtĩ ũruraga rũcinĩ ũkahoha hwainĩ. Acio mekaga maũndũ ma wogogi, gwĩkĩrithia andũ signature cia maheni nĩgetha moe mĩgũnda yao. Acio matunyanaga mĩgũnda, magũraga mĩgũnda irabu-inĩ. Acio mekaga maũndũ ma wogogi. Ngai witũ nĩ ekũrorana nao, atangariana na wao.
nie kurorana nao. Ungikorwo na hitukira moko-ini ma mundu muogogania wa maundu ukiogogwo, leki undu ucio no utigire Ngai. Mwathani arogocwo. Na riri ndarikia kunengera Baruku wa Neria marua macio ma uguri wa githaka, ngicoka ngihoya Jehova ngiugo atiriri, Mwathani Jehova, we niwe wombire iguru na thi na undu wa hinya waku munene, ona undu wa gutamburukia guoko gwaku, weri nduri undu ungikugitira hinya. Nigenetio muno muno ni Ngai, na andu ni marathi makigukagirwo. Menya kiu wirithĩirie, mũgũnda ũcio wirithĩirie, tondu ni ihinda rĩa kwamũkĩra ariũ na ithe witũ korwo mwataũkwo. Kiu wirithĩirie ni ũgũkĩamũkĩra, ni ũgũkĩgwatĩra. Furati icio wirithĩirie, ploti icio wirithĩirie ni ũgũciamũkĩra, tondu gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova Ngai mwene hinya, tondu niwe mwene thĩ. Na nĩrĩo ihoya rĩa Jeremia. Ithe ndũraigua atiriri, Mwathani Jehova, we niwe wombire iguru na thĩ. Rĩu nĩ ihoya na ũndũ wa hinya waku mũnene, na ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, weri ndũrĩ ndũngĩkũgĩtĩra hinya. Angĩkorwo nĩ niĩ Jeremia wahe mũgũnda, angĩkorwo nĩ niĩ Ngai wa ndathima na furati ici, ini mũĩ nĩ mũkwambararia andũ a Ngai. Ini mũtigũtungata Ngai na thĩna. Tũtigũtungata Ngai na thĩna, ariũ na ithe witũ. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, Ngai egũtungatwo nĩ itonga. Ngai egũtungatwo nĩ itonga, to tũrĩ arata ake. Bwana asifiwe sana. Tondu tũrĩ arata Ngai. Na mũrata wa Ngai, mũrata wa mũndũ nĩ amuonagia njĩra. Ngai nĩ egũkuonia njĩra kũrĩa furati ciaku irĩ, kũrĩa nyũmba ciaku irĩ, kũrĩa mĩgũnda yaku irĩ. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Bwana asifiwe sana. Mũgũnda to mũgũnda, ni mũgũnda wa mĩthabibũ, mũgũnda mũnoru. Ngai ũyũ arokũrathima, na tondu nĩ wĩhokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Indo icio cianyu ciũrĩte, Ngai arocicokia moko-inĩ manyu. Indo icio cianyu ciũrĩte, nĩ kũrĩ andũ marutĩire indo ciao iria ciũrĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Mũndũ akanarua akoiga, nĩ ndete mirioni, ngũruta 100,000. Nĩ ndete 1,000, ngũruta 100,000. Nĩ ndete ciringi 50, ngũruta ciringi 5. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ageka ũndũ. Ndikoragwo mũno gĩkĩro-inĩ kĩa prosperity, no ihinda rĩngĩrekererio nĩ mwene ũhoti, ihinda rĩngĩrekererio nĩ mwene hinya, kiugo kĩngĩtũtongoria ũndũ-inĩ ũcio nĩ tũbatiĩ nĩ gũkĩamũkĩra. Tũtibatiĩ kuga aya hunjia maragia ũhoro wa prosperity. Nĩho tũrĩ. Ira tũgĩthoma ũhoro wa gũthĩnĩka kwa Jeremia ndũrarĩho. Tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru agĩtuo nyamũ mĩaka 7 ndũrarĩho. Rĩu hatiho gũka kũnegenera. Mwathani arogocwo. Ndũĩ harĩa tumĩte. He harĩa tumĩte. Ngai arotũteithia. Ta mũndũ angĩhingũra TV ũguo akore ndĩraria ũhoro wa ũtonga, ndũĩ harĩa tumĩte nawe. Na nĩkĩo wonaga rĩngĩ rũgendo rwa andũ tiga kũingĩrĩra. Mũciĩ tiga kũingĩrĩra wa mũndũ, tondũ ndũĩ harĩa andũ acio marutanĩtie. Na waku nĩ ũremete, no nĩ ũhotaga kũingĩrĩra wene. Ngai arotũteithia. Angiumĩra mũndũ ũke, nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩwe mwene thĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Andũ nĩ ũkũmahe mĩgũnda,
taigua riu ni ko brainwash ara brainwash tiga kanua ndui kuria tumite na ndungĩingĩrĩra gĩthomo ũgũcoka wambĩrĩrie comment hey how did I go thiĩ kahora enda pole pole. Bwana asifiwe sana. He rũgendo rũthiĩtwo na tũthiĩte na andũ aya Ngai. Ũguo ndoiga nĩ mũgũtonga githĩ ti inyuĩ ira tũrarĩraga tũkĩra Ngai atũthambie na atũtherie githĩ ti ithuĩ ira tũrahoyaga twĩna ruo githĩ ti ithuĩ tũthiĩte rũgendo hamwe na inyuĩ tũngĩgĩkinya rebo-inĩ ya werũ mũthaka werũ wa Paranĩ kagũkĩrĩ na thĩna mwambe mũhurũke mwambe hema cienyu nyeki-inĩ nduru tondũ kũrĩ hĩndĩ twambaga hema rũkũngũ-inĩ werũ-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamba hema kũndũ kũrĩa kwega na ndamũthomithirie ũhoro wa mũthoni-we wa Musa ũgwĩtwo Horabu na Horabu ũyũ menye nĩ njethero. Bwana asifiwe sana. Ũtuĩrie kĩrĩra wega athaithirwo nĩ Musa atuĩke maitho mao rũgendo-inĩ akĩrega na Musa akĩgeria kũmũthaitha akĩmwĩra twathiĩ kũrĩa rĩ Ngai nĩ agatwĩka maũndũ mega na Ngai atwĩka maũndũ mega mũthoni wakwa rĩ Ngai ndakariganĩrwo tũtikariganĩrwo nĩwe akĩrega gũtuĩka maitho ma Musa nake Musa ahoreire kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akĩrekereria ithandũkũ rĩa ũira ithandũkũ rĩa Ngai likimatongoria likimerekeria werũ-inĩ no ũyũ nĩ aregire na maitho make oigire reke nyinũke thiĩ kũrĩ andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ ũtũũro-inĩ ũyũ matingĩenda gũtuĩka maitho maku nigetha ndũgatonge ũmakĩre. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matingĩenda gũtuĩka ũteithio waku nĩ kũrĩ andũ matangĩtĩkĩra gũtuĩka maitho maku makuonere njĩra ya werũ. Musa ahoyaga maitho ma mũndũ ũcio akĩmwĩra ndagũthaitha tuĩka maitho maitũ ũtuonere tondũ we nĩ ũhĩgĩrĩire rũgendo-inĩ rũrũ we nĩ ũhĩgĩrĩire rũgendo-inĩ rũrũ. Akĩrega akiuga ca nĩenda kũinũka mũciĩ thiĩ akĩonanie kũrĩ andũ ao. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria matuĩke maitho maku matingĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩtindanĩra na andũ ta acio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩra ndagũthaitha nyonia kũrĩa tũnyeni tũgũragwo twa kũhandwo ngakĩhanda na niĩ ngendie ndangĩkuonia okorwo niĩ ndiũĩ nani ndatũngana nacio bara umĩra bara wahota gũtũngana nacio. Hĩ ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgendo rũrũ tũnyitĩte nĩ rũgendo rũnene. Ũguo wakorera handũ kũrathimwo nĩ Ngai ndũkoige yahunjia githĩ ndikwĩraga ta harĩ mũtumia mwandĩkirie mũno ya Amerika atĩ hĩndĩ ciothe ahingũragĩra ngiuga nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Ndamwĩrire wenda kũigua ti sadaka tu gwĩtagio rĩ mũndũ acokaga thutha ũkaigua hoima kĩhunjio kĩhunjie. Bwana asifiwe sana. Na nĩma twarĩtwe ndũgũ mũno no mothe nĩ hingũragĩra ona kũrĩ ũngĩwĩgire hingũragĩra ngakorwo ũgĩthoma message nĩndakuona Gatritrisa nĩndakuona Njokira Habu no mũndũ ndateterithĩtie nĩgetha njuge nĩndakuona rĩ Njokira Habu rĩ nĩgetha njuge ndona Gatritrisa rĩ nĩgetha njuge ndona mũndũ ũgwĩtwo military rĩ George Kiari rĩ Benedicta rĩ he rũgendo rũrĩa tũthiĩte rũgendo rũrĩa tũthiĩte. Ngai witũ nĩ mwega
Oguo gutire undu ukugitira Ngai witu hinya na Ngai ndekuona kirima kana andu magioka gukurathima tondu ni ihinda riaku wamukire. Mwaka ukiuga ukomanire uyu ugukorwo ukigita nyumba ciaku na ikingirwo. Ugukorwo ikingirwo ai ndi na ngaja. Ndukoria kuria flat yekuma. Githi ndwihokekete ndukireke Ngai ehokeke na maundu maku. Githi ndwihokekete na maciaro ma mbere muru na moro wa ithe witu. Githi ndwihokekete na fast fruits cia mwaka uyu. Uria tehokekete ri githi toru arakeigua. Bwana asifiwe sana. Githi ndwihokekaga na gicunji gia 10. Ucio tehokekaga ri egukigetha ki egukiamukira ki atakiri witu. Yanagiria kayo ni ndiraria kirathimo iguru ria andu aria mehokekaga na wira wa Ngai kigongona-ini giki na ta muriithi na ta muthinjiri Ngai ni gikumukinyirira Bwana asifiwe sana. Thimu ino ni mukuite ino thimu nayo ni nguru ina miaka 3 ino thimu rona ina 3 years na nimenyagirira. Bwana asifiwe sana. Na ni gukuite ino no irute wira waku yugi atiriri Roberto Mathengeri o thimu-ini ino ri niwe hokekaga na maciaro mayo make ma mbere. Uguo ri o haha ri noho Ngai egukurathimira noho Ngai egukwambarariria. Bwana asifiwe sana. Uyu ni modeli tuli ndacenjetie na ndagarurukite. Mwathani arogocwo. Haiya ona ngigeria kugarurwo ri ndangigarurika. Uguo ri gutire hindi guoko kwa Ngai kungiaga gukorwo kuri iguru riake na gutire undu ngikugitira hinya maitho-ini ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ino thimu ni kuwi Stephen Muguti isimu inakujua na ona timu yake 3 ino ina miaka 4 ni kuwi Lois Damayo ino thimu ni kuwi inyuothe thimu ino ni muwi ina wira. Bwana asifiwe sana. Umani atiriri ona paybill number ni muwi ona account ya kanitha ni muwi. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ mũkĩhandĩte mmepanda. Angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra rĩ Ngai nĩ atĩa njĩkĩte ũrĩa njĩkĩte angĩkorwo he kiugo handĩte thĩinĩ wa andũ aya rĩ gĩkamomĩrĩria na ngamahe kĩande gĩa kũrĩrĩra rĩ nĩ ihinda ona rĩa kwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Nito irio turathima nacio Mwathani itigatome twegege niguo ndirerirwo ni mwari wa ithe witu umwe Florence nitirakenerio muno ni message ii ni tukuhimberia no na twahimberia migunda aradaririe wega muno Ngai akurathina mwari wa ithe witu. Indo ici itigatome tume wega-ini wa Ngai. Migunda ni tukugia na nyumba ni tukugia na ni tugucihimberia no itigatome tume wega-ini wa Ngai. Ni jigua rĩngĩ ikĩrwo hinya nĩ ciugo iria mũnyandĩkagĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa ũhandĩte rĩ ũgũkĩgetha. Na ũngĩkorwo ndũhandĩte rĩ we ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ tu rĩ si ni shida yako. Bwana asifiwe. Angĩkorwo ũhandĩte o ũrĩa ng'ũrũ rĩ ndikiwe Ngai nĩ mwĩhokeku. Haya nĩ tuima harĩ thimu ĩno. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩkũĩ na gĩkũĩ na marĩtwa maku. Kĩgongona kĩngĩrwo kĩproduce andũ akĩo nama ũngĩkorwo wĩ front line. Ũngĩkorwo wĩ front line
no korwo uri umwe wa aria metagwo committed members. Bwana asifiwe sana. Kigongona urenda kwaririria unao. Hallelujah. Ritwa riaku ringikorwo rigitamukwo kigongona-ini giki, iguru ni riurie kigongona andu aria makinyitiriire, iguru rirathime andu acio manyitiriire kigongona. Ucio ni uhoro muritu, no ukiiguika ni uhoro muhuthu. Waga gutaukwo ni thina hariwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, tondu kigongona ni giguclaim utonga wanyu, ni gigukinyira utonga wako, tondu nie ni ndikinyitiriire, nie ni ndutite wira, onawe ukirutite. Ngai akiambararia igongona iria ciake, Ngai ndakariganirwo ni nie na ndakariganirwo ni kigongona giki, na ndakariganirwo ni we twitwo gitugi ya kigongona na itugi ciothe, tondu Ngai andeheire itugi ici na maritwa. Ngai aromuteithia na Ngai amuririkane. Na wono na ite gukugweta haha kana na ngikugweta, ndungimenya kana wi gitugi, no ni njoi muitugi cia wira wa Ngai, ni njoi muitugi cia wira wa Ngai, ni njoi muitugi kigongona-ini giki, na ndugethamie utathamitio ni Ngai, tondu ningi hau naho ni ugwati, tondu utuagwo gitugi handu ukenda ningi guthi gutuika gitugi hana, tondu nduri na roho wa kuiganira. Ugie na roho wa kuiganira, twika gitugi kiega na kirumu kia wira wa Ngai, tondu gitugi ni kigikaga ni gucurio gicuragio tawa. Ni twaririe na ndungata cia Ngai muthenya wa Sunday, ngimera gitugi gitiriagwo ni muthwa, na gitugi Ngai ndarekaga kibuthe. Uguo ungikorwo wi gitugi kigongona-ini giki, Ngai ndangireka urio ni memenyi, Ngai ndangireka urio ni muthwa, Ngai ndangireka ugie na meciria ma kuhagaiga, meciria mahagaigu, tendure stable in mind. Na tondu gutiri undu kugitira Ngai witu hinya, Ngai akiririkana wira wake, Ngai akiririkana kigongona giake, we wi muririkana nawe ni kigongona na ukaririkana ni Ngai, ni tondu uri unyitiriire wira wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhe ugi na umenyo. Tiga kwagaga, relax. Na ndukaingĩrio matuhuhu-inĩ o mothe, no kana no, menyerera. We nĩ wĩthomagĩra kiugo, nĩ wĩtaũkagĩrwo nĩ mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ akwaragĩria iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ ũguo ũngĩ ũrenda. Tukahane ta mundu kwagaga ta mai mari irutu, ndukae kwagaga, tondu ungena wajia kuyumba ukamenya he rugendo hena undu ukirie gwikika, to rugendo rurituhaga riria rukirie guthira. Ngai arotuteithia muno, ni tuiguanira ari na rithe witu, ni muikaine kigongona-ini giki, ni muikaine iguru ati aya nio manyitagirira kigongona gia Theophilus, na undu ucio ndungiwika utahereirwo iguru. Nikio maandiko maragia makoiga thiini wa ibuku ria James 1:17 ati ni atia mundu angigika atahereirwo iguru, atahotitheirio iguru. Ngai arokuririkana muno. Nona ona maciaro macio ma mbere uraruta na urarutire no kuruta, ndungiruta Ngai atakuhotithĩtie na atakuhete wendo. Ngai ona atakuhete wendo ndungiruta.
Ngai atumaga urute nigetha ukorwo wi kigeranio-ini tondu andu aingi marari kigeranio-ini na aingi ni aguu na angĩ nĩ ahĩtũku. Bwana asifiwe sana. No menyerera mũno ndukae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Jehova hinya, nĩguo kiugo kĩroiga. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, weri ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ugai ameni. Gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtĩra Ngai hinya igũrũ rĩa mĩkĩre yaku ya maũndũ. No ndĩrahoya na ngetĩkia Ngai na ndĩrakũrire mahoya macio ngamarĩkĩrĩria Tuesday. Na ndĩratangatha ũguo nĩ tondũ andũ arĩa merehage, kũrĩ andũ merehage. Igũrũ ndĩna wĩtĩkio nĩrĩgwatha thĩ, na thĩ ĩgĩethwo nĩ igũrũ, Ngai ambĩte kuona kĩgongona gĩkĩ. Ene naruti wĩra kĩgongona-inĩ, haleluya, thĩ nĩ kũmũcokeria ũhoro na nĩ mũkwĩonera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikae gũkua ngoro. Gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai witũ hinya. Guoko kwa Ngai nĩ kũnyitĩte nyũmba ciaku ũguo, kũnyitĩte flat ciaku ũguo, na ndakwĩra rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mwaki. Oiga nĩ hĩndĩ ya kũruma, nĩ hĩndĩ ya kũruma. Oiga nĩ hĩndĩ ya kũnina, nĩ hĩndĩ ya kũnina. Noiga nĩ hĩndĩ ya kũrathima, nĩ hĩndĩ ya kũrathima. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Oiga nĩ hĩndĩ ya gũkenia andũ ake, nĩ hĩndĩ ya kũmakenia. Na ngakenio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na nganja. Roho wa Ngai mũtheru nĩ thengio nĩ ũguũrio, nĩ thengio nĩ gũtũtarĩria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa. Ngai akũrathime. Ngai witũ akũririkane. Ngai agũtoranĩrie mbara ciaku ciothe. Ngai akũgitĩre rũgendo-inĩ rwaku ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ngai ũyũ atoranĩrie wĩra wa moko maku, wone umithio wa wĩra wa moko maku. Ngai ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya mehokekete na kũigua mũgambo waku na makawathĩkĩra. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya ũgĩũka kũrathima andũ aya na maũndũ marĩa merirĩirie. Aya nĩ mehokekete na thigino yao na mĩnoga yao. Aya nĩ mehokekete na wĩra wa moko mao, makawĩtĩkĩria kĩgongona gĩkĩ. Mahũthĩrĩte thimũ ici, makahũthĩra paybill number, makahũthĩra account number. Ũguo we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mũrĩithi mwega wĩonanie. Na tondũ twĩrĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra, nĩ ndamũkĩra maũndũ marĩa ndũraga nderirĩirie. Andũ aya nĩ mamũkĩra maũndũ marĩa matũraga merirĩirie. Ihinda rĩa kwamũkĩra nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ thĩna mũnene. Andũ aku mamũkagĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati, tondũ nĩ kiugo kĩrahinga. Gũtũũrio nĩ ũthingu na ũtheru witũ mahinda-inĩ ma maithirĩro. Jehova wĩ Ngai,
ndaria kirathimo iguru ria ndwa yaku ni thengio ni ngugutea na ngukumia Ngai wa iguru tondu ni mehokekete na icunje cia 10 ni mehokekete na maciaro ma mbere mweri uyu aya ni mehokekete Ngai naria momitio ngoro ni uria muru mororobia ngoro wariwe gutiri undu ngikugitira hinya monie kiria ki mbere mararuta magana nowe umehokeire makiri mareruta makiri nowe umehokeire milioni uguo ri ukure muni kwihokeka na makiri ndekuona mamilioni Ngai maririkane no maheoge maheo menyo no tauku wa maundu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ndaria kirathimo kuria riothe marutite maciaro ma mbere ndaria kirathimo kuria riothe mehokekete na icunje cia 10 ndaria kirathimo kuria riothe mehokekete na sadaka na love offering na sacrifices cia mithemba yothe aya ni kuhanda mahandite na tondu twi ihinda-ini ria kwamukira reke magetha mamakinyirire thiini wa ritwa ria Jesu aria mekuruta kuma riu guthie na mbere na aria mararutite kuma ira nginya ndagika-ini ino na aria mekuruta kuma riu nginya ona rucio me moko-ini maku me guoko-ini gwaku marithie Ngai umatungate na umamenyerere wega waku reke maigane kiugo giaku reke kimatongorie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia gutiri undu gukugitira hinya iguru ria kurathima kirindi giki na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe tukiririkane rucio niguo muthenya witu wa mahoya kuria njatha-ini kanitha-ini witu wa njatha-ini wahota kwira muratokio nioke wahota guka twi hamwe muno tunyitanire na ni njui Ngai witu ni egututeithia no tuguthii na mbere na gugithikiriria uria Ngai witu aroiga na tondu ni ihinda ria kwamukira amukira kiria wiririirie hwaini no tukuonana hwaini no tukuonana o ndagika iria Ngai witu egutwitikiria na wira ungi hari ikiguthie kureme ndukanduire na marakara Ngai akurathime na gwike wega bye bye. Thaburi 55 muraini wa 22 ikuga atiriri rekereria murigo waku na hari Jehova niwe urigutindagirira ndari hingo angireka uria muthingu enyenyeke na nikio riu Theophilus Church turakuria na gitio ukanyitanira na ithui gatano ga tariki 2 mweri wa 2 mwaka uyu mahoya-ini maitu ma o mweri kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini Ngomongo twakwambararia tu twakunenehia tu twagutugeria tu twakugosha tu niko tumenya tu tutaukirwo ni njira yaku nigutuma tu tukumenye nigutuma tu tukurongorie ni ukanyitanira na ithui amu mahoya ni njira ya kuiguithania nyota ya Ngai na ya ithui ndarekereria hinya waku wothe nguno theru na horo wa ma uthamake thiini wa thi yothe kuria a Kenya mathikiriirie mare mabururi-ini maria mothe mare ndathereria hinya wothe nguno theru na horo wa ma nigetha uthamake rucini rwa umuthi ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia Ngai kumuhoya ithuĩ Ngai
anake arĩa marĩ bangi-inĩ na njohi-inĩ nĩ ithuĩ tũikĩte maya mothe tũgũthũgũndeire ũru, tũnua tũtũ twitũ twaririe maheni igũrũ rĩao, tũkĩheana maũndũ ma ũrongo marĩa ũroiga nĩ ũthũire igũrũ rĩao nĩgetha moime kanitha, tũkĩaria mĩario ĩkĩmatheca ngoro thĩiniĩ magĩtiga kanitha. Ũmũthĩ ũyũ matũũraga me ndũrĩrĩ morũraga. Nĩ ithuĩ twĩkĩte ũguo. Ngai tũrekere mũtũũra muoyo, tũrekere kĩgongona kĩa ma. Mokaga kanitha-inĩ marĩ athuri na atumia na ciana ciao, nginya ũmũthĩ ciana ciao iratera ũgũri kũrĩa njĩra-inĩ. Nĩ ithuĩ tu. Ngagũthathaiya mũno, ngakũgoca mũno, we makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. We mũhumbani, Ngai mũtũũra muoyo, we mũheani gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, we mũiguanĩri wa tha gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngĩtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ngĩambararia rĩĩtwa rĩaku, gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩaku tu, rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe. Ngakũgoca na ngakwambararia Ngai witũ, na rĩrĩa tuononeka ta tũgũthira, mũthamaki ũrĩ tha, githĩ tiwe wanatũthamakĩra na ũgeka maũndũ manene. Gũcokeria ngatho nĩ twakwambararia ihiga rĩrĩa rĩathugundĩirwo kũgũtha Theophilus nĩgetha ndĩkanaiguĩke. Ngũgũtĩĩa na ngũgoce kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Ngai, wĩkĩte ũrĩa wĩkĩte ũrĩ Mwathani. Twakwambararia na twakũgoca nĩ gũtũhe kanya ga kũgomana. Twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũnenehie rĩĩtwa rĩaku, twanĩrĩre thĩ yothe, tuge gũtarĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, gũtirĩ ũkona Ngai. Ndagũtĩĩa mũno nĩ kũhingũra mĩrango ya Theophilus, ndakwambararia mũno nĩ gũtũhe athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana kĩgongona-inĩ. Ndakũgoca mũno nĩ gũtũma tũtũngane tũrĩanĩra kiugo gĩaku. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Oroho kũmũgoca na mana roho. Nayo ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kĩa Ngai nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, tha ciake nĩ cia tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa njiarwa na njiarwa. Mũndũ ũgwĩtwo Horabu akĩrwo nĩ Musa ũka nĩgetha tũtwarane nawe tũthiĩ bũrũri ũrĩa Jehova Ngai atwĩrĩire, na kũrĩa twakinya nĩ tũkuona maũndũ mega na tũtiĩriganĩrwo nĩwe Horabu. Mwathani arogocwo. Musa nĩonaga no ahĩngĩcĩke nĩ njĩra, na ndangĩtoria arĩ wiki, na ndangĩhota arĩ wiki, na ndangĩmenya arĩ wiki. Akĩmenya mũthoniwe tondũ nĩoĩ rũgendo na nĩoĩ njĩra, akĩmenya nĩ ngũmwĩta nĩgetha ndĩmũtarĩrie thĩna wakwa, nĩgetha ndĩmũhe ũhoro wakwa, nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa Jehova Ngai abatarĩte, na ndĩmwĩre kĩrĩa tũigĩirwo harĩa tũkĩgaya, onawe Horabu nĩ ũkũgaya. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene, amu mapema ndio best.